Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirago ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambarĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahari yore na ume konvotsoni neri yore thĩinĩ wayo, ũtue mĩkweno yothe kuohete, mĩnyororo ĩno yothe kuohete, roho wothe kuohete wa ndiri na wa gũkũguoyohia, tondũ roho wa ndiri nĩ ũrĩ roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩama weherie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1 Kamuhari 16 kwambĩrĩria 11, rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire. Rĩu maitho nĩ kũũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotuanga chaini ĩno. Tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ, tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Ngwendaga woe karamu na karatathi ka meciria ũtare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩkĩrwo cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Gĩthiri, o ũndũ ũmwe na Facebook live. Ngai wa muoyo arokũrathima. Wathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri
wĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
nĩguo oiga Judasi olĩ mwaki mũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamunyita mamuana mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tare thoni nĩrĩo gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ndĩ haha nĩgetha njarie ũrĩa Ngai atariĩ, ũrĩa Ngai ahana, tũthome kiugo gĩake. Na kuga ũrĩa Ngai ahana rĩ, nĩ kuga nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. We watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ũtugi-inĩ wa Ngai, na ndatinda wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ, na tũteithie Ngai witũ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na the third heaven.
tondu iguru riri ni tukurimenya muno na tukuritaukwo muno haria Ngai ekwenda tukinyie horo uyu tukinyie na undu ucio ni ugukorwo uri mwega. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi na nducenjagia ona kana ukagaruruka. Nindagutia ni tondu wa gutugitira mirimu-ini iria igwathiriirio gwakia muthenya wa umuthi ni uria muru. Hinya waku ni utoranitie miri-ini ino itu, ritwa riaku rirogocwo na rirwambarara muno. Ngai ni twagutia ni tondu wa gututigithukania na ikuo iria iharagiririo ni andu aria matuthuire na andu aria Ngai kigongona kia mamendagira andu maundu moru. Watutigithukania nacio ni tondu we niwe munene, we niwe mutheru na we niwe mwagiriru. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ngai ni wagiriire muno ni tondu twathie mawira-ini maitu ni utuheire gia kuria na gia kunyua. Ni utumire tuimagara kumathia tuone gia kuria na gia kunyua, na tuimagara kumathia kiugo giaku ni utumire tukione ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno. Ni twagucokeria ngatho Mulungu uri thayu. Ndagika-ini no na ithaa riri ni twagomana ringi tutunganite haha na athuri na atumia na anake na iritu na ciana aria Ngai kigongona kia mothurite no kamura mahinda maya ma marigiririo. Watugomithania no getha tugathiririe ritwa riaku, watugomithania nigetha twambararie ritwa riaku riria gutari hindi ricenjagia ona kana rikagaruruka. Wi Ngai mwagiriru na wi Ngai muthingu. Jehova ni thengio ni gutwarira metha tondu ni ui haria ri. Ndugomithanagia nyumba ya Jakubu ro uguo tuhu, umagomithanagia Ngai kigongona kia moki mahe uhoro no kienda magutungate na makurongorie. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Tukiambiriria tungata uyu wa muthenya wa umuthi, itikira tugukorwo wi Ngai witu, itikira tugukorwo uri hinya witu, itikira tugukorwo uri uhoti witu, itikira tu kureka roho waku mutheru atuike mututeithia wira-ini uyu nigetha tuigue na tunyite na tutaukwo ni uria kirira giaku kihana na uria gitarie. We niwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we muthamaki wa thamaki. We tuthaithanagirira muthenya no tuku, tutingikinya hari ithe Ngai tutagereire hari we. Ni tuwi wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni tukenagio ni uhotani waku tondu urahotire nginya thamaki athi ona aria mari igweta. Ritwa riaku rirogocwo muno, ona aria maroka thutha uyu gugukararia ni urimu tondu ni wahotanire tene. Ritwa riaku rirogocwo Jesu kigongona kia ma. Ritwa riaku rirogocwo mutheru wa theru. Ritwa riaku rirogocwo we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Tugithie na mbere no tungata uyu ni waku, wigocithie muriithi uri tha. Huthira tuta kindu giaku kia wira, huthira andu aya ta indo ciaku cia wira. Kigongona ki moko-ini maku, uhonio wi moko-ini maku, ugima wa mwiri witu wi moko-ini maku, utorania wothe wi moko-ini maku, utonga wothe wi moko-ini maku. Niwe urekagiriria ihinda riria riathiriirio riakinya. Ni twagutia muno, ni twakwambararia muno. Tweiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu na niwe hinya witu, na niwe gaine na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingĩkorwo thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ
nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wa mbere nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũgomithania haha na Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa third heaven, na nĩ wega nĩ tondũ wa compliment cianyu. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai no amũhũthĩrĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngakena nĩ kuona ona inyuĩ no mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ũrakenirie andũ na andũ maroiga nĩ marathimĩka mũno mũno nĩ tondũ wa nyoni cia rĩera-inĩ, na maroiga matikaruma nyoni rĩngĩ, matikaringithania nyoni na ũndũ mũũru rĩngĩ, na ndĩrakĩgoca Ngai, na ndakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũkoragwo arĩ o ũrutani na nĩgetha tũgakĩ understand maũndũ mothe marĩ mũhuro wa riũa nĩ ma Ngai witũ. Nĩngenete nĩ tondũ wa andũ makomentĩte makoiga nĩ mataũkĩtwo
nĩ maũndũ merĩ matatũ na ngakĩgocera ũndũ ũcio Ngai mũno. Na mũthuri ũmwe anjĩrire ndĩroranirie mwĩrĩ wakwa na nyoni. Ũratũmire gũkĩethiĩ harĩa mũtĩ nyoni ikoragwo. Ũranjĩra ũranjonorire mũno. Ndĩroiga ũguo nyoni ici citirĩ bata kũngĩra. Ti gũgũconora baba witũ, nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na ndingĩenda gũgũconora, ona ndingĩgũcinũra. Ndona wega gĩkorwo nĩ ũthire harĩa nyoni irĩ. No ũndũ ũmwe ũngenirie nĩ kuuga nĩerire Ngai, we mũrĩithi wa nyoni, angĩkorwo nyoni ici itirĩ bata kũngĩra-rĩ, angĩkorwo nyoni ici tingwire mũtharaba-inĩ-rĩ, no nĩ ũciheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua-rĩ, na niĩ nĩ ũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ-rĩ, ndakũhoya ũndirikane na ndakũhoya ũndeithie. Ũguo oima ihoya-inĩ, na Ngai witũ agocwo mũno. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ũrutani ũcio. Ona ni no mũnjĩkĩraga hinya na nĩ mũtũmaga ngakena nĩ kũmenya twĩ wĩra-inĩ ithuothe ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ o wa kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩrora ũhoro wa third heaven, na wĩharĩrĩrie tondũ tũkwamba kũrora indo iria cia bata mũno Ngai oigire nĩ kũgĩe. Na indo ici mũndũ arenda gũcihũthĩra kĩa hinya, tondũ mũndũ nĩ ta mũgũrũki. O ũguo wonagwo ũgĩtunywo mũgũnda waku, o ũguo wonagwo ũgĩtunywo indo ciaku, no taguo ona mũndũ angĩenda gũtunyana indo cia Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ gĩtũmaga kũng'eng'anwo ũtukũ na mũthenya? Tondũ ũrĩa Ngai oigire gũticenjagia. Ngai witũ ndericũkagwo na ndacenjagia na ndagarũrũkaga ariũ na arĩ ithe witũ. The third heaven. Maũndũ macio twarĩtie na macio nyitĩte ti atĩ nĩ maũndũ ũtoĩ. Hihi kwaya gũkorwo ona nĩ ũmoĩ wega, ona no ũhote kũmatarĩria wega, no nĩ kwĩririkania tũreririkania. Tũmenye tondũ thĩ ĩno twaiganĩrire kuoguo, kwĩna kũrĩa tũthiaga. Nĩ tũhetwo raro nĩ mũndũ ũkaiganĩra, ũkaheo raro nĩ your sister ũkaiganĩra. Kũrĩa wagĩrĩire kũiganĩra mũno-rĩ, no kwa mũtumia waku kana kwa mũthuri waku. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũthome ũhoro wa maũndũ maya ndenda twarĩrĩrie na marangenia tondũ nĩ ũmoĩ. Niĩ nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, ona ni no kwĩririkania ndĩreririkania, na kũririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũgaikare ta ũiganĩire gũkũ to tarĩ thabarĩ-inĩ ya ũhonokio. Rĩu mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda, mũndũ aragia ũrĩa ekwenda, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire kwaguo. Bwana asifiwe sana. Na mwĩrĩ ũyũ woimire tĩri-inĩ, nĩkĩo geragia kwĩiguithania ũguo na tĩri. No nĩ ndĩrenda gũkũririkania kwĩ hĩndĩ ya gũcoka kũrĩa woimire, kwĩ hĩndĩ ya gũcoka kwanyu mũciĩ.
ndiũĩ kana nĩ waigua hau. Kwĩ hĩndĩ ya gũcoka kwanyu mũciĩ, na nĩ wega ũmenye ũguo. Na tigaga gũikara ta ũrariganĩrwo atĩ nĩ ũkũinũka ihinda rĩa kinya. Ona niĩ ndige gũikara ta ndiganĩirwo atĩ no ndĩinũka ihinda rĩa kinya. No haha andũ matiendaga kwĩrwo ũguo. Mũndũ no arĩinũka. Bwana asifiwe sana. Kengũririkanie no ũrĩinũka. Na wainũka tiga kũhĩtia njĩra tondũ kũrĩa wetereirwo nĩ the third heaven, kwa baba witũ. Ona ndũrĩ waigua mwĩrĩ ũgĩcokio tĩri-inĩ, gũkĩrwo muoyo nĩ wacokio tĩri-inĩ. Mwĩrĩ nĩ wa tĩri tondũ mũndũ nĩ wa maũndũ merĩ, muoyo na tĩri. Tĩri ũgacokio tĩri-inĩ, muoyo ũgacoka kũrĩa wahingũrirwo kanua gĩkĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai. Mĩhũmũ ĩrĩa Saitani atonire ũgĩkĩrwo. Tondũ ko Saitani nĩ amenyire ũrĩa mĩhũmũ yekĩrirwo harĩ mũndũ, nĩ angĩũmbaga andũ ake. Ageretie kũmba airĩtu mareĩta nyatha, angĩ mareĩta robot, Mr. Robot na Mrs. Robot. Korwo nĩ onire ũrĩa mĩhũmũ yekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atanaingatwo igũrũ nĩ angĩũmbĩte andũ ake. Bwana asifiwe sana. Onake akorire mũndũ nĩ arĩkire na mambĩrĩria kwaranĩria na Ngai. Ũiru ũkĩambĩrĩria hau. To Saitani nĩ mũndũ wa ũiru. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ũiru ũrĩa Saitani ageretie kũimitate thĩ. Ũngĩona mũndũ ũragũkobia nĩ mũndũ wĩ ũiru, na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkobagia tondũ nĩ akenio nĩ ũndũ ũrĩa ũreka. Akona ona no eke wega gũkĩra, kana hihi akĩbuate ũguo ũreka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngwenda tũthome thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1, na tũtigũthoma raini nyingĩ. Tũgũthoma kuma raini ya 14. To tũraria ũhoro wa igũrũ, the third heaven. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie statement, na kĩo ngwĩra tũthome kahora kahora, step by step. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, no oiga. Twambe tũthiĩ kahora. No oiga. Ũyũ oiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga tiguo. Nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia kwamũrania mũthenya na ũtukũ. Amba wĩkĩre full stop hau na koma, o ũguo kiugo kĩandĩkĩtwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ. Ĩtanjĩrai matu mairũ nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuonaga matu ma ngire, twacoka tũkona blue, matu ma blue tũkerwo hau nĩho hinya wa maitho kinyaga, na tũgagetĩkia. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ. Na Ngai-rĩ, ti hĩndĩ ambĩrĩria kũmba indo igĩrĩ igĩrĩ.
kimwe kinene na kimwe kinyinyi. No horo cio ni horo wa kugegania. Nacio ituike imenyithia cia maundu na cia mahinda na cia matuko na miaka. Ninge ituike imure mutamburuko-ini ucio wa matu mairu maiguru cia gutuma thi igie na utheri gugituika o uguo. Ninge agikiumba imuri iria igiri nene, kimuri kiria kinene gukira kiu kingi giathage muthenya. Nakio kimuri kiu kinyinya nyinyi giathage utuku. Na kiumba njata onacio. Uguo njata ni utonga wa imuri ici cieri, ni mathaga ma imuri ici cieri. Tondu niwona ni other duty. We Ngai agikiiga imuri icio mutamburuko-ini ucio wa matu mairu ma iguru itumage thi igie na utheri. Ngai akiumba imuri igiri, kimwe kinene na kiu kingi kinyinya nyinyi. Giki kiari kinene ri gikirwo giathage muthenya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha. Na kirwo giathage muthenya ri haha ndirenda utaukwo ni undu ndirenda guguthomithia. Nakio kimuri kiu kinyinya nyinyi giathage utuku. Kimuri kiu kinyinya nyinyi gikirwo giathage utuku. Na nikio mweri. Mwathani arogocwo. Na agicoka akiumba njata onacio. We Ngai agikiiga imuri icio mutamburuko-ini ucio wa matu mairu maiguru itumage thi igie utheri. Ngai witu ni mwihokeku muno. Laini ya 18 ikoiga atiriri, uthikiririe. Na ciathage muthenya na utuku, na ciamuranagie utheri na nduma. Nake Ngai akiona ari uguo ni wega. Nakuo gukigia hwaini, ugai ameni, na gukigia rucini, ucio ugituika muthenya ungi wa kana. Getombe tukinyie hau. Ngai witu ni mwihokeku. Imuri ici Ngai ombire igiri, ni ngwenda twambe twicirie uhoro wacio. Riua riikaraga iguru kwa Ngai. Mweri uikaraga iguru kwa Ngai. Na Johana wa kuguririo ni onire uhoro uyu. Na akiona thito iria indo ici cikaraga. Na akionio hinya munene uria ukoragwo kuria iguru. Na akionio hoti munene. Indo ici ciothe ciombwo ri, kana cierwo ni kugie ri, Ngai agiciria uhoro wa muhianire wake. Akiona no hote kwiruta photocopy. Akiomba mundurume. Ngai arotuiguirira tha. Agicoka akiririkana ombaga indo igiri. Kimwe kinyinyi na kimwe kinene. Akiombira mundurume munyinyi wake. Ombira mundurume munyinyi wake ri, he munyinyi wa mundurume guka kuharagania i. Ngai witu ni Ngai. Munyinyi wa mundurume ndegwathika. Na gatagati-ini ka riua na mweri, riua nirio inene, mweri niguo munyinya nyinyi. Na Ngai ambaga kumba kindu kinene na kindu kinyinyi.
Hallelujah. Akiumba mundu na munyinyi wa mundu, no reke ngwire uhoro wambĩrĩirie hau. Ngai arotũteithia tũtaũkwo nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga matu-inĩ. Tũmenye na twĩtĩkie nĩ kũrĩ igũrũ tũthiaga. Tũigue na tũmenye Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ thĩ. Na igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ nĩkuo Ngai aikaraga. Njata na mweri na riũa Ngai aciĩtire imũrĩ. Na gĩkĩ kĩnyinyanyi rĩ, kĩo gĩtirĩ ũtheri mwega tondũ nĩkĩo kĩnyinyanyi. Na kĩaheirwo ũhoti wa hinya wa ũtukũ. Na nĩkĩnogaga nĩgĩũkaga na mahinda. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ umagĩra na kwĩ hĩndĩ ũtoimagĩra. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua andũ makĩgeria kũingĩrĩra ona arĩa athomu mũno, ona scientist, ũhoro wa kwa riũa. Roho wothe mũru ũigagĩrĩra second opinion ya Ngai. Kwa mweri nĩ gũthiagwo, ngwenda mũnjokerie. Kwa mweri nĩ mũigua nĩ gũthiagwo. Kwa riũa nĩ mũiguaga nĩ gũthiagwo hihi. Niĩ ndiũĩ no mũndarĩirie. Mũndũ ũyũ wa kerĩ nĩ aingagĩrĩrwo. Ũndũ ũyũ wa kerĩ nĩ ũingagĩrĩrwo. No ũkoragwo arĩ roho wa mũndũ kwenda kũmenya na kwenda gwĩtũgĩria ta Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũiguaga kwa mweri nĩ gũthiagwo. Kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũtukũ nĩ gũceragwo nĩ mũndũ kana nĩ andũ. Nyonaga ta kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũhenio kwĩna mĩgũnda ĩrendio kwa mweri. Ta Kenya tũngĩbũroko kwĩ ihenya. Kenya tũngĩkinya kuo rũcinĩ. Nyonaga ta kũngĩrwo kwa mweri rĩ, kwĩna handũ haronekire hangĩhandwo mbembe na gũthiĩ tigiti nĩ mbeca cigana ũna. Nyonaga tarĩ Kenyans mangĩambĩrĩria nĩ ũkoroku wa mĩgũnda ndĩrĩ ũmwe. Ta niĩ ona ningĩ banga raini ya gũkinya tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio njata rĩ, ikĩheo wĩra wacio. Mweri ũkĩheo wĩra wacio. Riũa rĩkĩheo wĩra wacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na he kũndũ makinyaga makaga kwaria. Onacio mathiaga kwa mweri. Gwĩ kũndũ makinyaga makona gũkũ tũtiĩkinya. Na mũndũ nĩ mwĩgereri maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ. Tondũ hwaĩ-inĩ nĩ kĩmũrĩ gĩkĩ kĩnyinyanyi rĩ, Saitani agĩkĩoya. Akĩmenya niĩ maũndũ makwa ndĩmekaga kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ. Akĩguoyohia andũ na kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ. No na kĩmũrĩ kĩa hwaĩ-inĩ nĩ kĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Hau ũnyite mũno. Saitani akĩhĩngĩca andũ meciria atĩ we arĩaga ũtukũ atekuonwo nĩ andũ. Ageraga ngero ũtukũ, arutaga magongona make ũtukũ, kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ kĩnyinyanyi.
no na kimuri giki arahuthira ti giake ni kia umbi wa Ngai witu. Ni Ngai woigire ni kugie imuri ici igire. Kimuri giki Saitani ahuthagira ti giake ni kia Ngai uria twitikitie. Hau nyite muno no ta uko. Na andu othe magitherio meciria makionio maunduma ni ya Saitani. Uguo maundu maingi maria mekagirwo nduma-ini tukiona andu a Ngai ta mutabatie gukorwo mwe nduma-ini iyo. Nduma ni ya Ngai witu. Na imuri ici nyinya nyinyi mweri na njata ni cia Ngai witu. Uguo no kuri na irathimo citu nduma-ini tigai kuguoyohio. Tondu ni Ngai woigire kugia imuri igiri. Kimwe kinene na kimwe kinyinya nyinyi. Kimwe gigiethwo gikirwo we munyinya nyinyi. Uri ethaga utuku na uri murikaga utuku. We nawe munene biu uritagwo muthenya no theri ni urieraga muthenya. Na nikio wonaga ona Damathi ande atakire mundurume senior man ya atakire ketuhuthire riwa ta muthuri nigetha unyite na tuhuthire mweri ta mutumia. Saitani ndahuthirire kimuri giki kia riwa tondu ngundi iria ingiari kuu ici ingiari nyingi barere ingiari hau ingiari nene yahuthirire kimuri giki gia keri. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Mahoya motuku ni maiguagwo. Ngatho cio tuku gicokia ngatho ni ciguagwo. Na ngimwira atiriri ona irathimo cio tuku ni ikinyaga tondu Ngai ona andu ake maheago na makomete. Ni tukugia na ihinda niguo tuoigire we hari uri umeja akona uhote kuma na headphone ciaku. Ni ndihota kuma na hadi kana nyonere. Turore njata cia matu-ini tondu njata itikionekaga muthenya ri. Ibrahimu aringithaniirio utonga wake na njata cia matu-ini. Akirwo imaja uguo ari nyumba. Ibrahimu ni athuri aria maikaraga nyumba. Ni athuri aria mendete nyumba. Githirona na guthama kwao ni gwake ni kwirwo arerwo ni Ngai. Garuruka uthame. Uthie nginya bururi uria ngakuonia. Utige guikara haha he nyukwa. Tareke ngwire ni ngenaga ni andu aitu aria metikirite guthama magathie mabururi-ini mogeni. Tiga ni ma agent marikagwo ni ndaimono njuru cia kwenda kuherithia ciana citu ri. Kana maheni makaingira uhoro-ini ucio ri. Uhoro ucio wa kumagara ni mwega. Wehere kuri andu anyu. Uhoro wa guthama ni wa Ngai kuma kiambiriria. Mwathani arogocwo. Ibrahimu akirwo ni Ngai umaja uthie urore njata cia matu-ini. Agageria gucitara itingitarika. Akirwo ni ukaingiha. Mwathani arogocwo. Uguo ni kuri na irathimo cio tuku. Ndukanae kwenderio guoya ni uthamaki wa nduma nduri kindu. Uthamaki wa Damathi nduri kindu andu a Ngai. Ona gwacio mathiaga utuku ni nduma ya Ngai witu mahuthagira uru. Ona ciaraguri na Kalidei mathiaga guita miana utuku makarara magicina indo utuku. Mburi cinagwo i muoyo. Leke ngwire ndumeno makoragwo magika maundu ma mehithite
to matingĩmeka mũthenya nĩ thoni. Nduma ĩno nĩ ya Ngai witũ, na hinya wa nduma nĩ mweri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigua ũrĩa maandĩko maroiga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, atĩ agĩcoka akĩmumia nja, rĩu Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, rĩu ta tira maitho ũbare igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara. Iburahĩmu, toima nja, tiga gũikara riko-inĩ, no tiga gũikara mahiga-inĩ ũgĩota mwaki ũkiuga nĩ hĩndĩ ya gathano. Uma nja, ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Ta thikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 6. Nake akĩhoka Jehova. Kĩambĩrĩria 15. Nake akĩhoka Jehova. Kwĩhoka Jehova, Jehova akĩmũtuĩra ta arĩ ũthingu enaguo. Kwĩhoka Ngai agĩtuo mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria uigue kũrĩa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu acomorirwo, kũrĩa arutirwo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Uru kwa Akalidei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Ugai ameni. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩkuo kwarĩ Uru gwa Akalidei, ni ũrĩa tata wanyu na cũcũ wanyu na your sister in law na your brother in law marĩ arogi. Akalidei nĩ andũ matehokaga Ngai. Mwathani arogocwo. Nake akĩũria Ngai kĩũria. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Ndiũĩ kana nĩũramenya kĩana kĩa ndutura gĩekĩrwo hau nĩkĩ? Nĩ igongona rĩa Roho Mũtheru rĩa kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nake akĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ 2 nginya kĩana kĩa ndutura. Nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, akĩringanagia na rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje. Nake Aburahamu agĩciũmbũra. Mwathani arogocwo. Kĩana kĩa ndutura, ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa ũthamaki wa Roho Mũtheru. Agĩatũranga nyamũ ici ciothe cia thakame, kĩana kĩa ndutura kĩrĩ o hau. Bwana asifiwe sana. No ririkane ndutura yombire mũtwe wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa abatithagio nĩ mũndũ gwĩtwo Johana, na gũtigithũkanio kũrĩa atigithũkanĩrio na thĩ nakuo nĩ ũbatithio. Nĩ ũbatithio wa maĩ, Roho wa Ngai ũgĩũka igũrũ ũtariĩ ta ndutura. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iburahĩmu akĩrwo atare njata, na akĩrwo nĩ ekũrathimwo. Nake akĩhoka Jehova tarĩ ũthingu enaguo. Ngai agĩkenio mũno nĩ tondũ wa Iburahĩmu kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ wa mũrata wake kũmwĩhoka. Ndũrona kĩndũ kĩega ta inyuĩ mũndũ ũmenyaga no ũnjĩhokere kĩndũ gĩaku. Kũnjĩhokera tu no ũrathimwo na ũtũũre ũrathimitwo nĩ Ngai. Kũnjĩhokera tu. Hĩndĩ ĩmwe
kwihokera mundu kindu giaku hatikoragwo he hahuthu, hatikoragwo he hahuthu. No ungiona mundu urakwihokera kindu giaku, ucio ni murata waku na ni akwendete. Na mundu wakwihokera kindu giaku na ndaguteng'eragia akoragwo Ngai-ini. Ni andu anyinyi muno thiini wa kigongona-ini kia Ngai mangikwihokera indo ciao. Hindi imwe ni ndabatarire ni mbeca kanitha-ini njatha-ini, ngita muiritu umwe wari Ruya, ngimwira thie utwethere 200,000. Nari mucirika, nari mundu mwega, na ndatiraga na akinyaga tene muno. Ari wakiri ndirakuhe uhoro wa njatha-ini, ngimwira twihokere ciringi ciaku 200,000 tondu he handu tubeca twakwa twacereirwo, na ngwiciria niguo twakoretwo tukienda gukoroga kanitha. Agiuka akinjira nie ndingikwihokera 200,000 tutandikanire, no nginya twandikanire, twandike marua ma Ruya na tuge uririhaga atia. Ngiamba kuona ta ndi thi ingi, ngiona anga uguo tiguo ngwiciragia, na nigetha tuige maandiko macio tondu ni mbeca. Anjire na kanua gake ndingikwihokera mbeca ciakwa tutandikanire. Na tondu wa githomo giake ri ugaki understand wabici yake uria ihana, no ndiamenyete mwari wa ithe witu ucio ari kigeranio-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ona gutiatukire ngimwira ni ngagikuhe riboti rucio, angikorwo no nginya tukiandikanire ndikurega. Gutiatukire, Ngai atatumanite wira-ini ucio wake, na tondu ciabataranagia 200,000 ikionekana 200,000 na igikiria, uira wa njatha-ini ukoragwo wi munene muno. Ariu na arithe itu, kiu ni kigongona kia Ngai. Undu uria gwathire na njaragia uira uria wiho, ni arega kunjihokera. Ciugo iria anjiririe atiriri, ndina ciringi 700,000 njigite nyumba, ndirenda ikinye 1,000,000 tondu ndiraikuruka Mombasa guthie kugura ngari. Uguo ndamba ndeheria 200,000 igutigara 500,000. Na tondu wiga within 1 week ni ugukorwo ucoketie mbeca icio ri, ni ngukunengera, no with condition twandikanire tondu ndikwenda ngari yakwa ifail. Ngikimwira niguo. No hindi ndamwiraga ni ndirikanaga kwari thaa 4 cia rucini, ona ndamwitite ngamwira reke tutungane wabici ngwire kaundu ndirenda, handu nyitirire handu ndirenda. Ndanengerire mbeca icio na Ngai ndarekire mbeca ciake itukane na cia kigongona. Ni kirathimo kinene muno ona Ngai gwitikiria mbeca ciaku itukane na mbeca cia kigongona. Maciaro macio matithiraga na matihunaga. Ngai akiringa kiama giake ona gutiatukire, tutahingitie uria twendaga, na tukiuhingia na tukiwika undu ucio tukenete muno. Bwana asifiwe sana. Ciumia 2 igithira, akigira ngari Mombasa, na ngari igikinya na agiuka mwiki haria Sanditon. Akinjira ni ngurehe ngari umirathime. Ngimwira ndiri na thina, thi umirehe. No ndamuhuria thimu ngimwira undu uria tukwendaga ri, tutigutinda tukiandikanira ni tuteithikire.
to ni wega kwaragia uria kuri kwihokerwo kindu ni mundu andu a Ngai ni undu ukoragwo wi murito muno. Agiuka na ngari ngiona ngari ni eno ngimwira atiriri ngari ni ngukurathimira no okire na document akijira ndamenya nyambe njuke na document tondu ngari namba itiumite na insurance ndiumite aikinyonia document cia ngari ngimwira we wathi weba ngari okay nitukuhoera ngari ni ndimwirigitie hau oneruya ngari yairwo na document ciayo ona muthio ndari ahota kugura ngari diwi ni atia gwagithire no tareke ngwire wiro uyu koragwo wihokeirwo ni Ngai menyerera ndukanagwe kigeranio ni maundu maingi muno mekikire muturire-ini na kwihirinde mutumanire ngamwira thii uke tuhoe tondu ingienda wonere uru moko-ini makwa tondu indo icio ciario ciaku ungiendire kurega nacio ri uria mandiko moigaga ri ni ungiregire nacio na ndabatie kunyaririka no uririkane ni cioragithirie Anania na family yake gukigia na mathina maingi muno ndikwenda kwaria maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Kwihokerwo ni Ngai kigongona ni undu wa bata muno na mundu ugukwihokera indo ciake ari gicunji gia 10 ari ciringi 10 he ni anyinyi na umenyerere muno ndukanakorwo wanakorwo uri umwe muorote ukerwo njohorera kindu kina njohorera ndigiri yaku Mwathani ni abatairio ni ukarega ni ugwati tondu Ngai uria twaragia uhoro wake ni mwihokeku ariu na arithe witu Ngai akiuga ni kugie imuri na imuri ici ciena hinya wacio na ikigayanio wira na ikigayanio mathaa uguo nduma ti othamaki wa nduma nduma ni ya Ngai witu na kuri irathimo tariwa ndora marutaga wira utuku ri yotuku makirathimagwo ni Ngai nduma-ini iyo onake gukire andu aingi muno marutaga mawira utuku no kaigwa mundu agikwira ni nyenda kuruta wira utuku murathimagirwo nduma-ini iyo tondu nduma ina kirathimo kiayo nawe uraruta wira utuku tuika muhoi Ngai na muthaithi Ngai no karirikania Ngai uhoro uyu ukamwira Mwathani werire Ibrahimu imeja ruthiririe akiona kimuri kiria woigire giatha gia utuku na akiona njata onacio ukimwira atare njata cia matu-ini riu nie ndi guku ngiruta wira kirathimo giki giakinyiriire Ibrahimu ni ngukienda ndagika-ini no na ithaa riri na ndugetigire he muthuri ranjiririe kuhinga hardware yake gwi gutuku andu ni maiguaga undu na makanyita na ningi nani andu aria mekaga undu na witikio ngumihinga gwi gutuku njire Ngai turerirwo tutare njata cia matu-ini turathimwo ta Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Turari urutani-ini ucio wa irathimo angikorwo ni arathimirwo utuku rithi tukwa kurathimwo utuku niki angikorwo reirwo kirathimo kia imuri iria onacio Ngai oigire ni kugiri kaithi turi ruciaro rwao githi ti witikio tunyihitie ndakurire kuhindi ndaikarire guku rimwe ngima haha nja ngikara kahiga keha guku memburi
ngirorera iguru uguo ngirorera njata cia Ngai ngira Ngai githio to umbi waku kawatongia na iguru na tikuo ndiratungatira guku thi ndongie Ngai ndute wira waku na maundu mangi maingi ni turabatara witikio wa iguru muno na ni turabatara gutongorio ni kiugo kia Ngai ari na rithe witu. The third heaven, njata, mweri, riũa, umenye ikoragwo iguru na nĩ cia Ngai witu na ndugetigire we wathi kurogwo tuku na weroga muthenya ikainyu mwetigirite na ithurogi witu ri ni wa kiugo kia Ngai. Jesu ni mwathani ithuĩ tũrĩ ahotanire na thakame ya gaturume tutirogekaga na ndakwĩra ndamathia Saitani mucukani nĩ kuoyaga nduma akamitua yake ti yake uguo no ngĩmũharaganĩria nduma-inĩ we kũharaganĩra kũu kwanja gĩtionaga gĩtirĩ maitho nĩ hĩa kũneneha gĩkũharaganĩra o kũu na gũtirĩ hĩndĩ njega ya kũharaganio thamaki wa nduma ta rĩu kwĩ nduma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tutoranagĩrio nĩ Ngai witũ ũtukũ na mũthenya tutoranagĩrio nĩ Ngai witũ ũtukũ na mũthenya ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. The third heaven, indo iria ikoragwo kũrĩa igũrũ nĩ ituteithagia. Riũa nĩ rĩtũteithagia, nĩ Ngai woigire kũgĩe na akĩrĩta kĩmũrĩ. Mweri nĩ ũtũteithagia, nĩ Ngai woigire kũgĩe na akĩwĩta kĩmũrĩ, na njata o nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menya imũrĩ icio ikoragwo kũrĩa matu-inĩ nĩ cia Ngai. Menya imũrĩ icio nĩ Ngai woigire kũgĩe. Tiga acio makwatanga nĩ marathoma njata. Ndũkahĩngĩcwo nĩ athomia njata. Matũmire ciana ikue Jesu Kristo aciarwo ogeta to njata. Tini mathomaga njata o makamenya njata ĩtarĩ ya kawaida yorĩire kwa Herode nja na matitaũkwo nĩ ũndũ ũngĩ. Magĩthiĩ kũheana ũhoro magĩtũma mũthamaki Herode atũkũyane, na nĩ etire athĩnjĩri Ngai akĩmoria ũhoro ũcio wega. Na athĩnjĩri Ngai matiamũtaũrĩire wega, moigire gĩkũnjo nĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ gũgaciarwo mũthamaki wa Ayahudi, no makĩaga kũmwĩra no ndũkeherio gĩtĩ-inĩ. Akĩona toka kũrutwo thamaki-inĩ. Athamaki nĩ maregagĩra itĩ-inĩ, na Ngai atũteithie mũno. Roho wa Herode ndũkanehande ũtũũro-inĩ waku kana wakwa kana wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ wonaga nginya machairman ma makambuni makĩregera itĩ-inĩ. Wonaga nginya machairman ma kanitha makĩregera itĩ-inĩ. Matiendaga gũthiĩ na kwĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũgĩata to njata nĩo makinyirie ũhoro ũcio. Gĩkuũ gĩkĩonekana, thakame ĩgĩitĩkanga, tondũ thamaki wa nduma wĩra waguo nĩ kũnũha. Mahũthĩraga njata cia Ngai witũ, ũguo mathiaga ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũrongoria Ngai ũngĩ tiga Ngai ũyũ woigire nĩ kũgĩa imũrĩ ici. Na ithuĩ tũtikũrongoria imũrĩ ici Ngai oigire nĩ kũgĩe, tũkũrongoria mwene imũrĩ. Tũtikũrongoria kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa mũthenya,
na tutikurongoria kimuri giki gio tuku kinyinya nyinyi kana turongorie njata cia matuini tukurongoria mwene imuri icio. Mwene kimuri giki kinyinya nyinyi ni Ngai, mwene kimuri giki kinene ni Ngai, mwene njata ni Ngai. Tutikurongoria njata, tutikurongoria mweri kana riũa, tukurongoria mwene indo ici uria woigire ni kugie. Mwathani Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ũguo werwo nĩ mũndũ mũrongorie mweri ndũgetĩkĩre. Mweri mũrĩ aithe ũmwe na mweri ndũngĩkũnina. Ona riũa rĩoka inene ta mabũrũri marĩa kwaraga gũkara biũ. Riũa rĩu mwene riũa niwe mwene we, tiga gwĩtigĩra. Aria na baba wanyu wĩ igũrũ ũrĩa ũikaraga third heaven, ũmwĩre we Ngai niwe mwene riũa rĩrĩ, na niwe woigire nĩ kũgĩe riũa na rĩgĩgwathĩkĩra. Tera my brother atige kũnjogothanie kwenda kũnina nĩ ũrugarĩ. Ona riũa rĩo rĩenyewe nĩ rĩathĩkaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona huho nĩ ciathĩkaga tondũ nĩ cia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mweri ndũrĩ werwo handũ ũranina andũ, no nĩ ũhũthĩkaga nĩ ũthamaki ũrĩa wakararirie igũrũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona rĩrĩa mbura ya mbembe yoira, tondũ ĩ maandĩko-inĩ mbura ya mbembe, na rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩa Ngai, na mbura ya mbembe nĩ snow, ũmenyage ũguo. Menya thito ya mbura ya mbembe yonirwo igũrũ nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Mĩarĩrio mĩre niĩ ndũnoka kũnina my brother. Haya, woka kwa baba wanyu na ndĩrĩ o kwa baba witũ, na ithuothe tũrĩ agai. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũrĩ agai, tũrĩ a mũthuri ũyũ Jehova Jireh. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na baba witũ ndanagũtũma ũke ũnyarire. Ũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku riũa rĩrĩ. Ũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku rũheni rũrũ. Ũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku rũhuho rũrũ. No ndũnoka kũnyarira. Tondũ thamaki wa nduma nĩ wageririe kũthambia andũ meciria, ũkĩmonia rũhuho nĩ rwa ngoma. Ngoma arutĩte kũ rũhuho? Ndarĩ kĩndũ, nĩ gĩthuri kĩbege gĩtarĩ kĩndũ. Arabu gĩkĩraga kĩnyatha kĩa mĩhuko mĩingĩ, nĩ gĩthuri ũtangĩmenya ũrĩa gĩtariĩ. Gĩtirĩ hadabu, gĩtirĩ kĩndũ kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Saitani angĩruta kũ snow? Nĩwe meaning ya kiugo snow. Nĩwe meaning ya kiugo kĩa mbura ya mbembe. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa marakara ma Ngai, wewe iguithanĩtie na thoguo aragĩkũria kĩ na wĩ mwana mwathĩki. Bwana asifiwe sana. Tigai kũguoyohio na mũtige kwĩrwo tĩ rũhuho rũrũ nĩ Saitani wa rũto. Saitani ahote atĩa? Atakĩrĩ rwao. Nĩ rwitũ, nĩ rwa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Riũa rĩtibatiĩ gũkũnina, nĩ rĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Atĩ nĩ Saitani ũrarehe riũa. Arutĩte kũ? Ndarĩ kĩndũ. Ona kusimu ngwĩraga ngĩrĩhio ndarĩ nginya ona thumuni, tondũ nginya ona ngũrũ thahabu nĩ cia baba witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndangĩhota kũrĩha kusimu ona ngĩrĩhio. Korwo kwĩra ndirondia mũrĩhie kusimu, Saitani ndangĩhota kũrĩha. Ndarĩ kĩndũ, ona renti ndangĩona. Mũrakĩonire na haha Freemason akĩingatwo nginya nĩ kanjũ ya Kenya. Kanjũ ya Kenya Ngai amĩrathime.
ati kwa Freemason gutikurihianga miaka igana gitire kindu ni maheni urocio ri. Bwana asifiwe sana. Tegutire kindu kwa ngoma. Riu nayo kanju mwathani irihagwo mbeca ni andu a Freemason. Guku thi kuri mutino. Ona hau makite ni ha Ngai witu. Mwathani erogocwo. Tiri ucio makinyangithitie ni wa Ngai witu. Nginya mahiga macio mahuthirite ona makieta kwa Freemason. Ihiga ni Jesu Kristo ni ria Ngai witu gwatire kindu. Hai uti undu mahana thinacara tigitie fote. Ona thinacara no ya Ngai witu ona fote no cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Kei twitikie Ngai. Uyu ikaraga iguru ria gatatu. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ikaraga iguru ria gatatu ni Ngai. Na tondu wa irio ndagweta ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume. Mundu wothe wi mitambo-ini ndakuhitha thakame-ini theru ya gaturume na ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame iri iraitikire mutharaba iguru. Ona nie ndeikirira ruirigo rwega rwa thakame iri iraitikire mutharaba iguru. Ona ria twi nao studio ciana cia kona producers ndamekirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume. Ona guku studio ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume. Ona wi hari uri ukiumagara no kihunduka kana ukiruta wira uguo waigua ndugucirithirio uguo ni uthamaki wa nduma na ndekwirihiria ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume mawira-ini maku mucii-ini waku ciana-ini ciaku ndagwikirira ruirigo rwa thakame theru ya gaturume. Twaregana na all the retaliation spirits in the mighty name of Jesus. Maroho mothe makwirihiria nginya kuu ikarite mucii gwaku roho ucio ndugagukore tucoketie kusimu tondu ni waigua. Ngai witu ni mwihokeku na ndetikia wi mugitire na kigongona giki ni kia Ngai munene, Ngai mutura muoyo na gutura jaragiririo thamaki uyu uguo mahinya na maroho mothamaki uria wituaga wa nduma aria metuaga a uthamaki wa nduma na nduma ino metuaga ni ayo ni ya Ngai witu to ni Ngai woigire kugie. Giai na witikio munene ariu na aria ithe witu. Tondu Ngai ni Ngai. Hallelujah. Ngai witu aro murathima. Ngai witu aro muririkana. Ngai witu aro mutugeria. Ndamuhitha handu mutangikinyirika ni uthamaki wa nduma. Ataki ciothe cia mirimu, ataki cia mithemba yothe mirimu ya kuma uthamaki-ini wa nduma. Na nduma iyo no mwene nduma ni Ngai witu itigugukinyirira we. Miguu yothe ngiikio ni twamihundura na kuria yumite. Uthamaki wa Ngai witu ni munene na uigue wi mugitire ni thakame ya gaturume. Uigue wi mugitire ni hinya wa matu-ini na witikie uguo niguo kuri. Ngai aro murathima. Ngai witu aro mwika maundu mega. Uguo ndukamakio ni huho icio mwitaga tornado ona cioka ringi cioka ni marakara ma Ngai we wi mwega ndugikinyirika to we ni we igwithanitie na thoguo. Mwana uria mwathikire akiurio ki ndwathikire Ngai. Bwana asifiwe sana. We ndukonera thina barabara-ini ati to snow ni guire niga kugitira igagukinyia mucii. Ndirathikirio ni mutumia umwe akindutira uira uria kwagire na storm. Akimira we ni woka karibu sana
Niĩ ona ndiramenyete ũkoragwo my brother. Bwana asifiwe sana. Ate akĩigua nĩ gwacenjia. Ciana ikĩhitha, mũthuri wake akĩhitha. Akĩigua nĩ gwacenjia. Mũthuri akĩmũria, kwani umefanya? Kwani mvua imestop to once? We have power and authority. Tionire heni nĩcioka ciaregera metha-inĩ. Akĩigua ngo marurume, akĩmoria, haiya nĩ mwakinya? Niĩ ndĩramenyire just the other day, you are my brother. Ndiratũire njũĩ rũheni-inĩ rwa Ngai wakwa. Ndiratũire njũĩ marurume nĩ ma Ngai wakwa. Ndiratũire nduma-inĩ. Ũguo ndibatiĩ gũgwĩtigĩra. Ti gũkĩhorera, nyũmba gwake gũkĩhorera. Ĩtagwo faith, seed of faith. No ũhoro ũyũ ndũngĩũmenya ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũtarutĩtwo nĩ mũndũ. Ta rora ũhoro wa Mũethiopian eunuch. Roho wa Ngai woire Filipo. Na kanitha wa Filipo menya warĩ wa kĩroho. Nĩ kanitha wa kĩroho piũ. Haiya. Kanitha wa Filipo nĩ tũgũthoma ũhoro waguo rĩrĩa Ngai witũ arĩtĩkĩria. Waigua kanitha wa kĩroho warĩ kanitha wa kĩroho. Oirwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo ngari-inĩ ya Mũethiopian eunuch. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Agĩkora mũthuri ũcio nĩ oimĩte bũrũri-inĩ wa mũtumia wetagwo Kandake. Mũthamaki wetagwo Kandake. Agĩkora mũthuri ũcio agĩthoma gĩkũnjo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Filipo agĩtirania na ngari ũguo akĩmũria, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Mũndũ ũcio akĩmwĩra, ingĩkĩũmenya wega atĩa itatarĩirio nĩ mũndũ. Nĩ harĩ maũndũ ma gũtarĩrio nĩ mũndũ. Na niĩ mũndũ ũcio ngũtarĩria ngwĩre na ngwĩkĩre hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Kei tũhoe nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Ezekiel 17. Ngai nĩ twaigua na nĩ twataũkwo. Igũrũ rĩa gatatũ nĩ rĩaku na nĩ itheru. Nĩ gũkoragwo na imũrĩ iria woigire nĩ kũgĩe. Nĩ kũrĩ na riũa, nĩ kũrĩ na mweri, na njata o nacio. Twaigua kiugo gĩaku gĩtheru twathoma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, atĩ nĩwe wacigayanĩrie. Kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnene ũkiuga kĩrĩathaga mũthenya, kĩrĩa kĩnyinyanyi ũkiuga kĩrĩathaga ũtukũ, nacio njata nĩ mahũa igacangarara ũtukũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya imũrĩ icio ciĩ kũu igũrũ rĩa gatatũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhe hinya na tũũmĩrĩrie mũno gwĩtanio nawe na gwĩtanio na kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku. Mwathani nĩ twakena. Twarana na ithuĩ nginya mũico wa mahinda. Mĩrĩ ĩno itũ ĩ moko-inĩ maku. Mũtungatĩre witũ wĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gitũ kĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingũkaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
tugakenaga atia tumenya ati ngoro niciahuruka mathina na mbara cia thina tuciara maitigatwona ringi tene na tene tugakenaga atia tumenya ati ngoro niciahuruka mathina na mbara cia thina tuciara maitigatwona ringi tene na tene. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Leo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli
17 nitumite Ezekieli 16 na rĩu tũkũingĩra Ezekieli 17 tũtwarane nayo nginya harĩa Ngai egũtũteithia. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũingĩre chapter 17. Ndirĩ na ũũgĩ wa ibuku rĩrĩ, ndirĩ na ũmenyo wa ibuku rĩrĩ, ona ndirĩ na ũtaũku, no ndakwĩnyihĩria mũno ũhotithie na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, thomithie kanitha waku, thomithie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na Ngai kĩgongona kĩama kũgerera mũndeithie Roho Mũtheru ahotithie, amenyithie na ndaũrĩre maũndũ me thĩiniĩ mũno marĩa marĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17. Ndongoria kiugo-inĩ gĩkĩ, hotanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndongoria arĩwe Ngai, tũrute arĩwe Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ akĩendaga kũhoya behind the camera, kũũria ciũria 2-3 nĩgetha rũgendo rũgakĩhũtha. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 17 na ndĩrenda tũthome hamwe, tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa Ngai witũ arenda tũmenye. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, ira ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhenania na kĩoneki kĩa Ngai nĩ ũgwati. Ũhoro wa kũhenania na kĩroto kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Atĩ Ngai nĩ anjarĩria kana Ngai nĩ aria nĩ ũgwati. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhenia mũndũ ũyũ atĩ nĩ ũmũhoyagĩra nĩ ũgwati. Ndĩrakwĩra andũ aya Ngai moimaga ndũmĩrĩri-inĩ ĩno makaingĩrio ndũmĩrĩri-inĩ ĩngĩ, matiatigithagĩrio matũ-inĩ mao kũigua mũgambo wa Ngai, matiatigithagĩrio harĩa mũndũ athiaga akeigĩrĩra akahurũka kuonio cioneki cia Ngai. Ũngĩtara kuma harĩa tũthomete kuma Ezekieli 1 nginya Ezekieli 17, cioneki iria mũndũ ũyũ wa Ngai onete nĩ nyingĩ, iroto iria mũndũ ũyũ wa Ngai arotete nĩ nyingĩ. Rekei tũtigage maheni ma kuga Ngai aranjĩrire, Ngai aranjarĩirie, Ngai aranyonirie, tondũ maheni macio nĩmo marĩte kanitha na nĩmo maninĩte wĩra wa Mwathani, nĩmo mathũkĩtie maũndũ maingĩ mũno. Na ngwĩciria nĩ twetĩkanĩria ũguo. Tũthaithe Ngai ona kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru twaragie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ ĩkoragwo ĩ ya ma. Ndũkahenie ũngenie ũnjĩre atĩ nĩ ũhoyagĩra na ndũhoyagĩra. Ndigakwĩre ngũkenie ngũhenie, ngwĩre atĩ ũtukũ nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai igũrũ rĩaku. Ariai ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ kũrĩ andũ Ngai ahũthagĩra na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki, na ndatigithagĩria kwaria Ngai. Rũcinĩ Ngai nĩ ekwaria, mũthenya Ngai nĩ ekwaria, ũtukũ Ngai no ekwaria. Andũ aya Ngai wĩra ũrĩa marutaga mũritũ nĩ wa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. No ũrutani wa thĩiniĩ mũno wakoragwo ũrĩ cioneki-inĩ, ona ũngĩ ndũtaũkĩkaga nginya ona ũmũthĩ. Ona ũngĩ nĩ ũgeragia gwĩciria ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũkona ndũrĩ kĩndũ ũngĩnyita. Roho wa Ngai atangĩndaũrĩra na agũtaũrĩre, ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo.
tondu andu nimemenyeririe kuhenia aria angi. Andu nimemenyeririe ariu na ithe witu kuheana cioneki cia tuhu iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũnabii Jeremia, ũmwe mũnabii mũnene warĩa manahũthĩrwo nĩ Ngai. Ona Ezekieli ti mũnabii mũnyinyi, Mwathani arogocwo. Isaia ti mũnabii mũnyinyi, nĩ harĩ na major prophet arĩa Ngai anahũthĩra maũndũ me thĩiniĩ mũno. Johana nĩ ũguũria aheirwo, no ũguũrio ũcio aheirwo akĩheo ũguũrio mũritũ mũno ũringithanĩtio na mabuku ma Ezekieli, ibuku rĩa Zekaria, ibuku rĩa Danieli, Mwathani arogocwo, na ibuku rĩa Zefania. No Johana arĩ mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia. Rekei twaragie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondu na gũkwĩra ndĩrakũhoera ngũhenie rĩ, rĩu ndagũteithia nakĩ? He mũtumia ndĩrathire kũhoera biacara yake ya kwendia irio cia ng'ombe. Mathaa marĩa ndamwĩrĩte ngũkinya, ngĩona ndingĩkinya, na nĩ anjetereire. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ngũcererwo ndagĩka 20 nĩ ũndũ wa ũndũ mũna mũna. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ũgũka nĩ ũgũtũkora, ona wacererwo bata nĩ ũke. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩgĩa na breakthrough ta communication ũtungata-inĩ. Ũtungata ũcio nĩ ũgacagĩra. Ndathiĩ mũthuri wake aranjũririe atĩrĩrĩ, Bishop, no nginya o explain nĩ ũgũcererwo ndagĩka 20, to niĩ nĩ maka. Ndamwa ĩhĩ tũrarĩtie thaa 4, na ndona thaa 4 nĩ yakinya ndĩ jamu-inĩ. Ngoro yakwa ndĩngĩigua ĩgĩkena, tondu nguoneka ta ndĩ mũndũ wa maheni, tondu thaa 4 nĩ thaa 4. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩhokekaga nginya mathaa-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Tondũ andũ aingĩ matihokekaga gũkinya makanitha-inĩ tene, no mawĩra-inĩ mao maticeragĩrwo. Na nĩ twarĩirie ũhoro ũcio nĩ Pauline Njogi Sunday, na Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndanyitire warĩ mũritũ mũno, no andũ monaga tarĩ o kawaida. Twarĩirio Sunday nĩ Pauline Njogi, nĩ ahunjĩirie ngoro ĩno yakwa mũno. Na niĩ mũndũ nĩ ahunjagĩrio ũndũ mũnyinyi ngaũnenehia mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Atĩ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa kuoya guoko ũguo, kũremwo nĩ kuoya guoko na igũrũ. Ũguo ũkĩhota kuoya guoko na igũrũ uge Jesũ nĩ Mwathani iganĩra. Ona kũhota kũhũra thimũ uge nĩ ũgũcererwo, ũtungata ũcio ndũngĩmoca na ndũngĩaga gũkinyanĩra. Na kĩrĩa ũgũthiaga kũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Na ndũkahenanie wĩ jamu-inĩ ũtarĩ jamu-inĩ, uga nĩ njereirwo nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũrĩa tuonaga twĩ tũnini nĩ tũkũhĩnga andũ aingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ndũmĩrĩrie andũ aya Ngai maneagwo, korwo no ũtaũkwo, no menye ndũngĩkahenania Ngai nĩ akwarĩirie. Ndũngĩkahenania igũrũ rĩroiga. Na andũ matirĩ maroima ũhoro-inĩ wa kuoerwo raini. Arĩ ũrahũrire thimũ aranjĩrũria atĩ ta njĩra raini yakwa kuma Eldoret, arahũra thimũ anjĩra ngwendaga atĩrĩrĩ Bishop, ũnjĩre kana raini yakwa nĩ clear. Ndama nĩ ngũkũhũrĩra, nyandĩkĩra message. To harĩa ndĩrarĩ tũtingĩrahotire kwaria na ndiotete kũmũhũrĩra ndĩmũthomithie kahora. Mũndũ ndendaga gũkũmwo.
woerwo raini no nginya ũrĩrĩhio. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, nĩwaigua ningĩ no ndũmĩrĩri ĩngĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, mũrũ wa mũndũ, gwatania ndaĩ na warĩrie andũ a nyũmba ya Isiraeli na ngerekano. Akĩrwo agwatanie ndaĩ na agĩtĩkĩrio kwaria na ngerekano. Na ngerekano rĩ, Mwathani arogocwo. Jesu witũ nĩ ahunjirie nacio mũno. Tareke tũigue ngerekano ĩno mũrũ wa mũndũ arendwo aheane. Ũmere atĩrĩ, raini ya 3, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũthikĩrĩrie mũno, ngerekano nĩ yambĩrĩria. Kwĩ hingo nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni, ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno. Na ũhoro nĩ tũthomete mũno, na makaiyũrwo nĩ njoya cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Wa mbere, toya kiugo nderi. Nderi nĩ kĩ? Atĩ nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni, ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno. Neno rĩ, erwo nĩ ngerekano. Atĩ ũmere atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gwatania ndaĩ na warĩrie andũ a nyũmba ya Isiraeli na ngerekano. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Ũguo nĩ Mwathani Jehova ũroiga. Na nĩwe ũraheane ũũgĩ wa mĩarĩrie na mĩtamũkĩre ya ciugo iria andũ ake mekwaria. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Rĩu nĩ twambĩrĩria ũhoro wa ngerekano ĩno. Kwĩ hingo nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni, ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno, na makaiyũrwo nĩ njoya cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nayo ĩgĩkĩũmbũka ĩgĩtua kamũtĩ ka mũthia-inĩ wa mũtarakwa. Ugai ameni. Nderi ĩno ĩkĩũmbũka, mĩtĩ ya mĩtarakwa nĩ mũĩ nĩ ĩraihaga nĩ tondũ nĩ mĩtĩ ya mbaũ. Nderi ĩno ĩgĩthiĩ, no nĩ ngerekano. Ũnyite mũno, nĩ ngerekano na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩgĩgĩtua kahũngĩ ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo. Ĩgĩgatwara bũrũri wonjorithagio indo. Ĩgĩkaiga itũũra-inĩ rĩa onjorithia. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩkaiga itũũra-inĩ rĩa onjorithia. Raini ya 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ ĩkĩoya mbeũ ya bũrũri ũcio ĩkĩmĩhanda tĩri-inĩ mũnoru. Hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ, ona ĩgĩkĩmĩhanda imere o ta ĩrĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Nayo ĩkĩmera, ĩgĩtuĩka mũthabibũ mũhambu mũno wa mũthemba mũkuhĩ. Nacio honge ciaguo ikĩhũgũra harĩyo, nayo mĩri yaguo ĩgĩtonya na thĩ ĩkĩrigia na mũhuro wayo, naguo ũgĩgĩtuĩka mũthabibũ mũgima, na ũkĩruta honge na ũgĩthundũra tũhwang'a twĩ mathangũ. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu witũ nĩwe mũthabibũ wa ma, nake ithe witũ nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũthiaga atĩa? Ta ndirikaniai. Mwathani arogocwo. Ngai araria ũhoro wohoro gũciarithanio na Isiraeli. Ũhoro ũciarithanio ũkinye ituri ciothe cia thĩ, na ũrute tũhonge twega. Ũhoro ũyũ woywo wĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũtĩ wa mũtharaba, ũhunjio thĩ yothe, ũciarithanio,
no rute kiro no rute honge no uthundure tuhwanga twi mathangu namo mathangu maya maciare matunda na matunda maya mariyo matunda ri ni muti wa muoyo muthabibu ri ni muti wa muoyo nderi yumburagwo ni ruhuho rwa Ngai yumbukaga na mathagu uguo no ithie kundu kuraihu muno ithuĩ nĩ kũmbũka tũrĩmbũkaga ta nderi tũgĩtwara ndũmĩrĩri ya Jehova na ihinda rĩu nĩ ikinyu onawe ihinda rĩu rĩrogũkinyĩrĩra gũtiramakania mũtĩ ũraihĩte atĩa ta atĩ mũthia wa mũtĩ ũyũ no tũkũũtua no tũkũũtwara bũrũri ũrĩa wonjorithanagia na no tũkũmahe ũhoro wa mĩtarakwa ya Lebanoni no tũkũmera na tũtiĩmahitha ndundu mbegũ no ĩkuoywo ĩthamio athamaki o makirĩte o makiugaga gũtikũingĩrwo kana nĩ gũkũingĩrwo o magĩcokagia andũ mabũrũri-inĩ nderi no ĩkũrera rĩera-inĩ kiugo kĩa Ngai no gĩkũhunja uthamaki wa Ngai no ũkuonekana andũ gũciarithanio na ũhonokio no megũciarithanio na matiĩciara thabibu cia gĩthaka megũciara thabibu iria njega mũthemba ũrĩa mwega tondũ nĩ Ngai ũkũheana hinya nĩ Ngai ũkũheana ũhoti mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua na gũtaũkwo aigue na ataũkwo na ndakũhe na njĩra hũthũ nĩ ngũcoka ngũhe na njĩra nditũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha ũkuhĩrĩrie ũigue nĩgetha ũkuhĩrĩrie ũnyite maciaro marĩa tũraciarĩra Ngai no nginya maciarithanio na nĩ magũciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda Ngai witũ arotũteithia twarĩ mĩtĩ ĩtarĩ kĩene ũhonokio-inĩ twarĩ mĩtĩ ĩtarĩ ũhonokio twarĩ o mĩtĩ ya kawaida ya mĩgũnda no nderi itiagire kuũmbũka na igĩtua mũthia wa mũtĩ citiagire kuoya mbegũ na matunda igĩthiĩ ikĩonjorithania maciaro makĩgĩa ũhonokio-inĩ wega wa Ngai ũkĩonekana ũtugi wa Ngai ũkĩonekana na nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ ngĩaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno njĩtĩkĩrĩtio nĩ igũrũ rĩrĩa nyendete na nĩkĩo wĩ haha ũmũthĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kiugo kĩa Ngai ũrĩa wendete tondũ wĩ mũciarithanie ũraciara o mũthabibu mwega ũraciara o mbeũ njega kwanja maandĩko makoiga mũthabibu waku nĩ ũrĩa mũkuhĩ ndũrabatara andũ matinde makĩhaica igũrũ gũthiĩ kwanĩrĩra tondũ ũthĩnjĩri nĩ wacenjirio ũthĩnjĩri nĩ wagarũrirwo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũka ũthĩnjĩri nĩ wagarũrirwo gũkĩgĩa nduma kuma thaa thita nginya thaa kenda gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka nayo thĩ yothe ĩgĩthingitha ndwaro cia ihiga ikĩgũthana nĩ gĩthingithia itumumu cionaga cikĩamba Mwathani nĩ itumumu ciambaga Mwathani marĩ na maitho no mationaga tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga makĩhingũka maitho makiuga ti therũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai
mahingũkire maitho when it is too late. Marĩ na maitho no mationaga, marĩ na matũ ma kũigua no matiaiguaga. Rĩrĩa ndwaro cia mahiga cianyegenyire, rĩrĩa kwagĩire nduma gũkĩgĩa ithingithia cia thĩ, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, o mũndũ wothe etwarage mbere ya Ngai. Itumumu iria ikĩhingũka maitho, arĩa marĩ na maitho no mationaga, marĩ na matũ na matiaiguaga, mahanaga mbumbu matiaragia, hĩndĩ ĩno makĩaria makiuga ti therũ oima mũrũ wa Ngai. Ngai arotũteithia, ti therũ oima mũrũ wa Ngai. Rekei tũciarithanio na ũhoro ũrĩa mwega, rekei tũciarithanio na kiugo kĩa Ngai, tũciare mĩthabibũ ĩrĩa mĩega. Ngai witũ aromũrathima. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 5. Ona ningĩ ĩkĩoya mbeũ ya bũrũri ũcio ĩkĩmĩhanda tĩĩri-inĩ mũnoru hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ, na ĩgĩkĩmĩhanda ĩmere o ta ĩrĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nayo ĩkĩmera ĩgĩtuĩka mũthabibũ mũhambu mũno wa mũthemba mũkuhĩ, nacio honge ciaguo ikĩhũgũra harĩo, nayo honge ciaguo ikĩhũgũra harĩo. No nginya twĩhũgũre harĩ mũthabibũ ũyũ. Nayo mĩri yaguo ĩgĩtonya na thĩ ĩkĩrigia na mũhuro wayo, naguo ũgĩtuĩka mũthabibũ mũgima, na ũkĩruta honge na ũgĩthundũra tũhwang'a twĩ mathangũ. Kei twambe tũkinyie hau andũ a Ngai. Rũciũ tũgakĩingĩra raini ya kĩrĩa ya 7 twagĩthoma ici. Kei tũhoe. Ngai we nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku. Nĩ tũkwĩhũgũrĩra mũthabibũ ũrĩa mwega, na nĩ tũkwĩringithania naguo, na nĩ tũgũciara maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mũthabibũ mwega. Ngai wĩ Ngai, tũtongoria rĩwe. Niwe twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai rathima moko marĩa matambũrũkagĩra wĩra ũyũ. Nĩ waku, wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtikĩonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, rũciarĩ mũthenya wa Friday, na tũkĩririkane ũhoro wa mahoya maitũ ma mweri. Igakorwo arĩ anointing service. Ũguo ĩrai andũ anyu arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya moke anointing service, mũmatũme ũrĩa mũmatũmaga, tondũ nĩ wega gũkorwo ho kũhithwo nĩ Ngai na maguta matheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani, na nĩ nyendete gũkirĩrĩria kũu mũkiragĩrĩria. Nĩ ngenagio nĩ gũkirĩrĩria kũu kwanyu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ĩraga mũrata na ũkera ũcio ũngĩ, nĩgetha nawe ũtuĩke nĩ ũrahunjia ndũmĩrĩri njega na kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa moyo arokurathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhakowoka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagia na hinya mweru. Maguta maya twamambarariria moko maitu Ngai, twamathiriria hinya wa kuhonania. Tungikaha karwaru no makahona, tungikohora aria mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathiriria hinya no hoti wa Ngai. Mweri-ini wa kenda ariguo Septemba, tariki 4 mwaka-ini uyu turi wa 2026 niturakunyita ageni igongona-ini ria mahoya ma o mweri riria rigakorwo ria uhako wa mwanya. Uhako uyu wandikitwo ibuku-ini itheru ria Isaia 10:27 ati ni gugakinya atiri muthenya ucio murigo waku ni ugakuma kiande na muti waku ukume ngingo ni undu wa uria we witiriirio maguta. Na kiria Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyua korwo ni utondoiraga ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Na ngikorwo gutire kwagia mbegu yothe njeri ni yaciarika ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndukareke uhako uyu ukuhituke ugatabanio kanitha-ini wa Theophilus Njathaini Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire.